Ici nĩcio irio cia arĩmi. Ĩno ĩtagwo Poland. Nayo ĩno ĩtagwo Burani. Ah. Na ndĩrona nginya nĩ cirĩmbĩtwo crude protein, crude fiber. Ici nĩ raw material cia gũthondeka irio ici cia arĩmi. Oh, Ici ah. nĩcio tũthondekagĩra arĩmi a Limuru. That is good. Na mwĩroreri nĩ ngũkwĩrĩte nĩ tũgũkinyũkia na tũingĩre thĩinĩ wa factory nĩgetha thutha wa kuma kũrĩa kwa mũndũ ũgwĩtwo Mbũgua tũhote gũtaũkwo gĩthomo gĩkĩ ũrĩa gĩcokaga gĩgathiĩ na ũrĩa mũrĩmi ahotaga gũkorwo agĩteithĩka na iria rĩake thutha wa gũkorwo nĩ agetha rĩ, kana nĩ arĩkia gũkorwo nĩ aruta iria rĩake rĩ, arehe gũkũ ndĩri rĩ, nĩ makinya marĩkũ makoragwo magĩthiĩ na mbere. Ngwenda wambe ũtũgeithie na ũtũnyite ũgeni thĩinĩ wa gũkũ Limuru Fresh Dairy. Thank you, thank you. Yes. Mũrĩega? Ĩ tũrĩega. Niĩ njĩtagwo Bidan Mbuthia Kamau na nĩ niĩ manager wa Limuru Fresh, Limuru Dairy. Limuru Fresh nĩyo Limuru Dairy Farmers Cooperative Society. Na nĩ thothaitĩ ya arĩmi ĩ Limuru na ĩrĩ arĩmi 3000. Na gũkũ tũrĩ rĩ, nĩ kĩganda-inĩ kĩao kĩa irio. Ah, nice. Gũkũ nĩkuo tũmathondekagĩra irio. Nĩguo. Tũtarĩrie hihi rĩciria rĩanyu rĩa gũka kuga atĩrĩrĩ, nĩ tũtuĩke cooperative nĩgetha tũhote gũteithia mũrĩmi rĩaumanire na kĩ? Rĩciria rĩa kũnyitana arĩmi manyitane nĩ gwetha thoko ya iria. Tondũ rĩu hingo ĩyo thoko ndĩakĩrĩ njega. Hingo ĩyo ndĩri ĩgĩthondekwo. Na nĩ makĩnyitanĩte na magagĩetha thoko hamwe ya iria. Na thutha ũcio magĩkĩona nĩ makwenda gũcoka gũthondekaga irio nĩgetha magakĩhota gũthondeka iria na irio na irio njega na ciĩna raithi na citaracenjia thogora. Rĩrĩa rĩothe twanagweterwo ũhoro wĩgiĩ cooperative, hihi ta twĩre nĩ ũteithio ũrĩkũ kana nĩ benefit irĩkũ tũngiuga mũndũ ũcio rĩu nĩ anjĩrĩria gũciona, atĩ mũrĩmi nĩ anjĩrĩria kuona atĩrĩrĩ, hĩ, nĩ ndĩrateithĩka, ndirarĩ na ũndũ ũyũ, nĩ ndĩrateithĩka, ndirarĩ na ũyũ, nĩ ndĩrateithĩka. Ũndũ ũrĩa mũnene mũno mũrĩmi onaga nĩ thoko ĩtaratĩra. Tũgũraga iria 24/7 365 nĩ kuga nginya mũthenya wa Christmas, mũthenya wa thigũkũ, ndĩri no ĩkoragwo ĩkĩoya iria. Ningĩ nĩ arĩhagwo wega tondũ arĩmi aitũ tũmarĩhaga o mweri o mweri, gũkiuga gũkinya tarĩki 7 tũkoragwo tũmarĩhĩte na tũkamarĩha thogora mwega. Ningĩ mũrĩmi ũcio wĩ gũkũ thothaitĩ-inĩ rĩ, okorwo nĩ irio ta ici rĩ, tũmwendagĩria raithi gũkĩra mũrĩmi ũcio ũngĩ ũtarĩ wa thothaitĩ. Ta rĩu irio ici citũ mũrĩmi agũraga 300 cheaper gũkĩra mũndũ ũngĩ. Nĩ tũmaheaga na thirĩ arĩmi, to nginya akorwo na mbeca. Irio ici agũka akue, mũico wa mweri tũkamũrenga iria-inĩ. Nĩ tũmũheaga ndagĩtarĩ. Nake ndagĩtarĩ athondekaga ng'ombe na thirĩ. Nĩ tũmaheaga AI, onayo no na thirĩ. Arĩmi acio aitũ nĩ tũmaheaga motungata maingĩ mũno. Mbũgua atwĩra angĩtua kuoya kagombe kangĩ rĩu thaa ici, ihinda-inĩ ta rĩrĩ no gũka gũkũ, na mbĩte gũkũ na amwĩre nĩ ndĩrenda kuoya karũni na nĩgetha njoe kagombe kangĩ. Hau naho hathiaga atĩa nĩgetha mũndũ akahota gũkorwo akĩongerera ng'ombe, kana ona nĩ arenda maybe gũthondeka kiugũ gĩake kĩnenanenehe, mwĩkaga atĩa? Mũrĩmi agĩtũrehera iria, nĩ tũmwĩraga aingĩre sacco itũ ĩtagwo Limuru Dairy and Community Sacco, kũrĩa ahonokagia ciringi 500 gũthiĩ na igũrũ o mweri. Akinyia handũ aigue nĩ arenda kuongerera ng'ombe, agũka o wabici itũ ya sacco ĩ gũkũ nyũmba-inĩ ĩno third floor, auge ndĩrenda kuongerera kagombe, aheo rũni, soft, soft loan, athiĩ agũre ng'ombe, anjie kũrehe iria, tũmũrengage ningĩ iria-inĩ rĩrĩkũ? Rĩrĩa. Rĩrĩ. Rĩu ũguo rĩu mũrĩmi nĩ ahotaga gũkũra, mũrĩmi mũnini o kahora, o kahora. Bata nĩ kwambĩrĩria, ũndũ ũrĩa mũnene mũno nĩ wambĩrĩrie, ũingĩre ndĩri, wanjie kũrehe iria, wanjie gũ save na sacco, maũndũ macio mangĩ mothe nĩ makũhotekeka. Ũmũthĩ nĩ tũrakũngũĩra gũkorwo atĩrĩrĩ, ADS nĩ mokĩte na makahota gũkorwo mena project iria cirateithia arĩmi, cirateithia cooperatives na cigateithia mũno makĩria arĩmi aitũ a bũrũri witũ wa Kenya. Ta twĩre hihi inyuĩ kũmenyana na ADS rĩ, ĩmũteithĩtie na njĩra ĩrĩkũ? Kana project ĩno mambĩrĩirie ĩno ya renewable energy rĩ, ĩramũteithia atĩa inyuĩ mwĩ ta cooperative? Wa mbere nyambĩrĩrie na arĩmi tondũ nĩo me bata mũno. Nĩ mara support wo kũrĩa macinani gwĩkĩra kĩndũ gĩgwĩtwo biogas digester na magagĩbundithio ũhoro wa renewable energy, ũhoro wa kũhũthĩra biogas, ũhoro wa kũhũthĩra solar na arĩa angĩ bado magĩkoragwo makĩrĩma bado horticulture nĩ marateithio na dryer cia solar dryer cia mboga. Woka mwena wa thothaitĩ rĩ, ADS nĩ ĩrenda tũhũthĩre na tũkanyitanĩra nayo kũgũithia cost cia power cia kana cia energy tũkĩhũthĩra renewable energy na mwena-inĩ ũmwe nĩ ta gũkũ kĩganda-inĩ gĩkĩ nĩ tũhũthagĩra thitima ya goro mũno, tũgũteithania nao gwĩkĩra kĩndũ gĩtagwo solar powered feed mill. Wona twekĩra ũhoro ũcio wa solar, icio nĩ mbeca tũkũhota kũhonokia na wona twahonokia nĩkĩ gĩgũthiĩ na mbere nĩ mũrĩmi tũkũhota kũrĩha wega Iria. Iria kana tũmũgũithagũithĩrie thogora wa kĩ? Wa irio. Wa irio. Ningĩ nĩtũnyitanĩire nao mwena-inĩ wa mĩrogotere ya iria, tũhote gwĩkĩra kura ya iria center-inĩ ĩmwe itũ ĩtagwo Nyataragi, kũrĩa kumaga iria rĩingĩ. Na kura ĩyo rĩ, ĩrĩhũthagĩra solar. Ũhoro ũcio wa iria gũthũka nĩ ũkũnyiha, iria rĩtirĩthũkaga tondũ rĩoka rĩroka rĩkĩrĩtwo kura, na ngari nayo ndĩrĩtindaga ĩgĩthiĩ turibũ ithatũ kũgĩra iria handũ hau, ĩrĩthiaga rita rĩmwe mũthenya. Tũkahonokia mbeca cia thitima, iria gũthũka, na thogora wa ngari gũthiĩ maita maingĩ. Mbeca icio bado tũkahũthĩra gwĩka atĩa? Kũrĩha mũrĩmi wega. Na nginya ona gĩthomo kĩu gũbundithia andũ nĩ ũndũ ũgũtũma andũ makũre na mamenye bata wa kũhũthĩra renewable energy ta riũa na biogas. Nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩ nake arerorera kĩganda akona kwĩna irio nyingĩ cia ng'ombe na no ende gũka kũgũra irio cianyu, hihi kana mwendagĩria o arĩa tu nĩ memba kana maybe manan memba onake nĩ egũka na agũre irio kana ona cumbĩ wa ng'ombe ona kana kĩndũ kĩngĩ arabatara? Memba na non memba no agũre, no memba akwenderio raithi gũkĩra non memba. Ndauga Dairy Meal memba ya kilo 70 akwenderio 2500. No non memba nĩ 2800. Tondũ nĩ tũroraga memba aitũ makĩria ya non memba. Ona macumbĩ moka nĩ harĩ tofauti ya memba na non memba, tondũ cumbĩ nĩ ũgũkora non memba nĩ akũgũra goro hanini na rĩngĩ ciringi 40 kana 5 kũringana na size. Gwĩ capacity ngũgũrwo ndingĩgũra ndĩ memba? Aca. Ona ingĩenda kũgũra nyingĩ as much as I want. Ũngĩenda kũgũra thito yothe no tũkũrehe ingĩ. Nĩguo. Na thengiũ mũno nĩ gũtũthomithia. Na gĩthomo kĩu twarĩkia kuona nĩ njũĩ no tũrĩthiĩ harĩa harĩ kura yanyu tũkĩhote kũmenya. No tũrĩthiĩ he kura tuone rĩu ũrĩa tũkĩoyaga iria. Na thengiũ mũno nĩ gũgĩtũcerera. Ndĩrenda twambe tũikĩrie no tũgĩcokereria nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria hamwe na mũtaaramu wa kuma kũrĩa ADS Kenya nĩgetha tũkĩigue ũrĩa mahotete gũkorwo magĩnyitĩrĩra iganda na makahota gũkorwo makĩnyitĩrĩra we mũrĩmi gũtigĩrĩra we nĩwongerera ũrĩmi waku na nĩwahota kuongerera mbeca thĩinĩ wa mũhuko waku na wahota kũmenya njĩra njerũ ya kũhota gũkorwo ũkĩrĩma. Ndũkahutie mũtambo ũcio, nĩ tũgũcokera thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu.